Kiharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũthĩ ũyũ ũkũngũĩirwo ũgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa muungano wa wajane. Haha atumia a ndigwa magĩtarĩria mathĩna marĩa mageragĩra athuri ao makua na makendekithia kũrũmio kwa mawatho ma kũmagitĩra. Nĩ tũkoraga mahinda maingĩ indo citũ tũratunywo tukoneka ta twakuire hĩndĩ ĩrĩa athuri aitũ makuire. Thĩinĩ wa finance bill tutina na bandu mutumia wa ndigwa recognizeitwe. Ningĩ rĩtana rĩgĩikio rĩa atumia a ndigwa kwĩyũmba na ikundi. Tũrĩa tũkoretwo tũkiona woman rep wa Murang'a akĩheana mbeca cia non-refundable mbeca cia gũthiĩ gwĩteithia ikundi-inĩ. Korwo kĩgĩna ta kĩu no kĩongererwo aciari tae mateithagio. Ona kũrĩ ũguo atumia aya nĩ magĩte na kanya ga gũkenanĩra na gũthũngũtha hamwe. Mothers in law kwanja nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ũru mũno nĩ gwĩta mũirĩtu ũcio ũmwĩre atĩrĩrĩ, na tondũ ũrĩ o mũnini rĩ ũngĩgakinya hĩndĩ ũigue nĩ ũkwenda kũgĩa mũndũ rĩ ndũkanamũrũria ndũkanarehe gĩconoko mũciĩ, mũrehe wega na njĩra njega wa mũtuĩria wona nĩ mwega rĩ tũrehere o haha niĩ ndikuohete. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩmorori Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.